Francis Gashuri monologi wa studio moro ni wako tumanyithie kiria utuharireirie nega muno Muriuki na Windrose na otoguo mwarikia gutariria hau mbere na ngano icio igire ithatu twakorwo tukimuonia umuthi makanitha gwatinda mahoya ma kuhoera bururi he ohinda riri itigarite thiku imwe tu tuingire thiine wa githurano koguo ni mathaa turatara ndina atongoria eri a kanitha ni atongoria tuwaine nao muno ni mumoi wa mbere ni muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki kuria diocese nene ya county ya Nyeri. Karibu sana Your Grace. Na tuna provost wa All Saints Cathedral Reverend Sami Wainaina. Karibu sana. Umuthi gwatinda mahoya kanitha ngurani Kenya Njeri na muthikafu mahoya ma bururi ihoya riaku ni ririku kuri a Kenya umuthi na thiku iria cukite tugithie githurano-ini? Nega muno Francis, gwiciria mbere reke tucokerie ngatho a Kenya ni thayo uria tukoretwo tukiiga ihinda-ini riri ni tuwi ati tuguo tukoragwo tugika ithurano icio ingi koguo reke mu Kenya aigue ni twamukumia na twamuhe gitio kinene ni thayo ucio tuigite kinyagia hau. Ihoya ritu ni mbere tutikarigano ni muoroto witu wa Kenya iria twiriragiria tugakinyira tutire turakinya hau no hari Kenya tureririria rigakona waragania utongoria utari na haro utongoria na kampeni ta ici itari na gwikaniria ciugo na kuhe gitio o mukenya wothe munini na munene na muno aria mahinyirikite no kuri ithwe mahoya maria twina mothiku ici ithatu tuhetwo nituturie maruturie Ngai mbere atuhe ugi wa guthura mutongoria uria mwagiriru kuna wa gugatongoria o thini wa gathi ciothe ciotongoria no thutha ucio tukoria ati naguo tuhutio ngoro citu na mukenya hutio ngoro niguo tugithie gwikia kura tugaikia kura tukimenya twathie kirikaniro tutirathie haro. Alright, Reverend kiumia kia umuthi ni kiumia gikoretwo na maundu maingi muno a Kristiano ni meguka gukuria kana moretie ona tungatiri aria angi. Reverend urona atia mahoya maku ni mariku tugithie githurano muthenya wa Jumaine ugicokia kiuria kiu na njira iriku? Umuthi thiini wa cathedral nyuma na mbica ciothe cia ma president mana ciarehwo thiini wa screen na ciothe ngumeraga ucio ahota gugatuika president wanyu ucio othe ana na ndamera ni umwe wa acio gutire wija wa andu acio na koguo ithuĩ ta kanitha tutingĩra mũndũ ũyũ niwe no ni hotire kuheana ndumiriri njega ya kuonia andu ati umwe president akuma handu hangi tukumuruta haha na ithuĩ tuhetwo rutha ni Ngai na constitution itu ya Kenya ya guthura na koguo mundu ni agĩrĩirwo ni guthie athure president ndacoka ndamera andu acio ana ni macamanagia kundu ithuĩ tutari na makaria ona rĩngĩ ciana ciao ithiaga cukuru hamwe na ni ndĩrenda gwĩciria gutire thirikari igukorwo ya mwena umwe no ikunyitana ira twitaga coalition koguo andu aya ni maka end up gukorwo me kindu kimwe tari kungiumira ngahiha ndungiona ciana ciao ndungimona oene mena kuu no ithuĩ rĩmwe nĩtũkĩgaga tukaingĩraga maundu-inĩ ma ngahiha na kuu na mbara na tukahanaga ati no muhaka uria turenda athurwo ngirire andu tiriri ni thiku ici igiri cia haha mbere ni twanjie kuyeheria uguo ucio wendete muno no wage gutuika president ucio tendete no atuike president na koguo thiku ici igiri tuhetwo ni cia kwanjia kwamba kuhehera onogo no gathi ku vote ukimenyaga no wage kuhotana kana no ahotane. Aha. Muthikafu muheria guthikagiriria ndumiriri ya muthikafu munene wa Nairobi Philip Anyolo akira andu ati githurano giki kihana ndege irathie kugwa you know koguo ati o mundu ari na itemi ria kuhakikisha ati ndege yo ni yagwa no horeri na andu othe ni mauma wega ndiu kana ni hau Reverend Sami arauga horo wa andu mambiriria ru kweheria emotions nyingi ciegie aria maranyitaga baru na hinya muno? Gwiciria nima
o mundu mbere twambirie na aria maracaria ite mamenye ati noma mambirie gwiciria ati hari uhoti ati matigacinda na mambiririe kugwithia ngoro irahura ya wendi munene mambiririe gwikira etagwo calibration gwithimithia na njira ingi tondu kwahota gutuika kana ungi no muno ingenda kuga reke twambirie gwiciria ati bururi tinie kana we uri uracindana na tinie uri tura support muno na uri ungi ni ati turathura bururi turathie uri ukathurwo ucio niwe turenda tutwarane nake twake bururi na tagwaka ri wiki turaka turi othe koguo niguo turageria kumera tigai gwikira emotion na mahinya maingi makuga no muhaka tigai kuoerera muno reke horerie ngoro citu na tumenye ati kura yaku riu niguo mugambo waku ihinda-ini riri. Reverend, kwina hihi andu maraiga ni ndirona bata wa gwikia kura githurano giki ndiragikia kura ni undu wake kure njugana githungu makimeta voter apathy kure mundu raiga ni ndigatinda ngikia kura mundu ta ucio ngimwira atia mundu ucio wiciragia uguo ri mundu rio votaga no rio ta votaga othe ni mavotaga tondu hindi ndaga kuhura kura yakwa nake mundu ngiahure uri itakwendete no agathurwo na koguo nie ndimwe hinya ni Biblia ta mukristiano kere nie ndimuhe hinya ni constitution katiba ya Kenya ni hete hinya thauti yakwe kaigwikira ha he muthenya umwe ungia guthura ugaikara giikaro gigicirira thina wa Kenya ni ukorio ni wahurire kura uri utai na kura no tungimutigane nake no agiko wina kura na nie njirire ashiriki akwa muthe ya All Saints nie ta provost wao Jumaine ni gathie na ni gahura kura yakwa kwenda kumuonia agikorwo na provost ni agokira ni agathi kuhura kura ri wewe na gitumi kiriko kinene na koguo kura ikoragwo mugambo wa mundu no cio tutigiaga muthikafu kwina njugana githungu makimeta anxiety kiundu kiu kiundu matire sure wagagu ucio dio wagagu ucio ngiwaririria na njira iriku na niritana ririku ngikorwo kihe andu aria mangikona wagagu wa muthemba ucio berereke njuge muno yuthi mbeu njithi kuria ingi ao marauga ati matigwikia kura na mena wagagu waku riu no gututeithia niki matuigeire tondu cera ici iranagirirwo tutiraciona cigituteithia ri koguo hau ni mbere tumere ehe mumenye ati ni turamunyita inywe mbeu njithi mutikahuthirwo tondu thiku iria turorete uturo wa Kenya uria turerigirira ni wanyu na koguo mutikahuthuke hinda-ini riri mukinderie mweterere mwiyumiririe tondu ihinda no riroka turi hamwe koguo ucio ni umwe wakere ni kuga wagagu wa umundu na twathie mahenya-ini ni wonaga riu turari kuria Commonwealth kana kuria turari Oregon ni kuona andu makihihio kona mena ngoro ni irahura mena maida ucio ni umundu koguo hena wagagu wa uguthia atia no ucio ti muru wagagu uria muru ni uria gutuma ati wambirie gukorwo na mibango etagiriire wagagu wa kwambiria gwiciria riu ri to ko mundu ya ni arabangira maundu moru wagagu ni uria ugutuma nyambirie kwaga gukwariria tondu naguo ate ndakwariria ni ukunjuria ndiraikiria kurau koguo wagagu ucio niguo turauga wagi wa ngwataniro wagi wa gucokanira wagi wa kuigua turi athakame emwe ona turi akabira nyingi turi athakame emwe ririkana gacuri ati twathie tungithie ward kana githie guthinjwo thakame rio kaheo ndukaheo ya muru wa nyukwa kana ya mwari wa nyukwa ukaheo ya muturu kana ya muhindi ya mundu wa dini ingi acio nio magaguteithia koguo turi athakame emwe turi angai umuthe Archbishop ani heire mundu ngwicia ni muhindi thakame ni umuthe thainyanya umuthe ni heanire thakame tiguo koguo tukamenya ati tutigae wagagu ucio wa umundu ni mwega no wagagu uri uratu uguthie gututithuko na kugia tutuike ati turarwa ni turaingirwo na wagi wa kunyitanira hau niho tukuga ti mwega muthenya wa kiumia giki turorete mweri 14 Reverend ri ugakorwo kiariria ugitongoria kanitha-ini andu aria magakorwo amwe makigwa ni macinda na aria magakorwo makigwa ni macindwo hau na hwatia wa mbere kanitha ni rutete wira munene muno wa kuhaririria andu na umuthe ntumaharirie tukamera mundu waku no ahote kana mundu waku no ahotwo wa mbere ni twamarehe thi niguo wagagu ucio na maenda wambe umanyihanyihie no riu kiumia
aria magakorwo candidate wao ni aracindire ni ngamera ni wega gukenerera no ukenerere ni retagwo with grace ndugagikenerere nginya uiguithio ri ungi uru na ningi mucoke munyite o uri ugacinda ndagakorwo president wa andu acio tumaramuthurire president Uhuru wa Kenyatta ndathurwo ni andu othe a Kenya no ni president witu ithuothe uri ugakorwo agite ucio ni wira witu wita kanitha kuoku nao gutuma metikire ati undu ucio ni wikikaga ona ithuiri tutiamukagira irio ciothe twendaga ni hakinyaga handu Ngai agatuhe ici agatuima iria na koguo ni twagirwo ni kugwa kuna andu acio tumere ona ngoti ritariri wikahinda kangi gagoka Muthikabu Muheria reke twaririe IBC ama kana guhe kanyaga kawaririe IBC tondu nio maukoma magikithia githurano giki kuma icigo cia guikiria kura 46,229 andu aria megukoma magikithia githurano kuma haria ceceni ya guikiria kura nginya munyikariri giti wa IBC wa Wafula Chebukati ungimera atia mbere ni ngumacokeria ngatho tondu ni twi wirutiro ria magukorwo naguo ni munene nio makwaga toro ni undu witu na ni undu wa wega wa bururi witu na wega wa kirindi kia Ngai kiria maratungatira koguo ni tumahe congratulations na tumere twinao ningi ni maracokire maratuonia ati ni mehariirie kuigana maundu maingi maria hotire gwika hindi ya 2017 ni mahotete gwikwo ballot security ria ikiritwo uhoro wa tunyamu tutu twa biometric kumenya na tukukora tene turaruta wira wega na transmission ni mekirite mikakati ria tungiuga ni miharirie na mifango miagiriru area tukumahe pongezi nene no ti kuiganu kugia na mifango yo yothe tondu hari mundu uria ugukorwa agitongoria na agiteithiriria kunyitithania maundu macio mothe ko tukumera okurutia haria polling station ya muthia tukumera marute wira na wihokeku marute wira na wendi wa kuhe urio raikia kura ucio aheo ati hinya na mwihoko ona kanya ga gutuika ati kura yake ni guthie kinyora muthia area ya MCA na ciothe cia governor na irege na ite ciothe o nginyagia kiria kia president na koguo ni tukumoria mamenyerere na manyitiririe mawatho maria mahetwo ma kurugamirira na kurugamira ni kuga kugie na kihoto thini wa gwikia kura utarakura na gutwarithia results iria cikuheo kuria ciagirire ni gutwarwo fomu mekire na tumaragithomithirio ri twina mameno hoti ucio matikareke maigirirwo no kana no ati aigerie gacagaca kana aigerie guthukania kana aigerie guthogothia kana aigerie maundu mage tukumoria marute wira na kihoto waragania na muigana maheto iheo ni Ngai. Reverend kiuliota kiudoria Muthikabu Muheria IBC niho maitho ma bururi mari die ungimera atia ungimomereria na njira iriku makiambiriria kuruta wira uyu kuma muthenya wa rucio ona ni ngwenda kumagathiriria ni marutite wira mwega no riu mamenye mahuthire watho uria mahetwo institution icio inyitagirira bururi ciagirwo ni kuruta wira thiini wa watho uria mahetwo IBC no ituhe thayu na no ituhe thina munene kwaja mundu riu andu mangienjia kuona ati kuria yakweria hurire haria no ikorwo tieria gatangathwo haria nikuririkana he githurano chairman wa IBC rimwe augire ona nie ndiu no wacinda ndiramenya uria kurari riu ri angikorwo we nduiri na niwe turakwihokeire maundu maya mothe ri urakende ithu twike ate ithuĩ na ithu twarutire wira witu Kenya ni magokira tene muthenya wa Jumaine ni magathi makahura kura riu na nyumu ya IBC tumai andu acio mamuhe gitio ati wira uria turarutire wa gukira tene na guthi kuhura kura ati ni waheka ona kio gitio tondu uguo turenda tumahe gitio na tumetikie na no mwaka matuhe gitio na matwitikie ati wira witu ndugakorwo wi watuhu kindu kingi ndakwira IBC mutikareke uhoro uikare mai maria tukugaga mathinagia mundu majagia kuingiha hindi ria wiki irathi guthira na tutioi kuringana uria matwirite githurano giki gigwikwo tita kiria kingitwikite ni tukahota kumenya na ihenya
wega wao ni maugite ona ngo ni mukwenda kugia na tallying center ige inywege ai na tugako tukimuhe information no ngorwo ni form iyo andu no mahure mbica waragani uria mu bishop arauga ni wa bata muno niguo kiria ngatangatha haria no rio ngi agatangatha haria gikorwo gikindu kimwe no matangathe na ihenya titirama haras no magikara muno wagagu no anjagia kuingiha muno. Right. Honge cio gitiri tondu giki ni githurano kiri na wira muingi muno ceceni icio ciothe twatara ciri na arugamiriri thigari na maundu ma muthemba uria ungi hihi honge cio gitiri ungiciira atia thiina wa githurano giki tuturorete muthenya wa Jumaine rimwe ni turiganagirwo ati acio othe amaratutungatira mationaga mweke ona wao wa kuhura kura matikagia kura gitumi to ni ithu mararugamirira koguo kaingi ni wega tukamba kumaririkana na kumera ni twi ni murerutira na mukeima wagi wa gwikia kura kuri uria mwendete koguo bene nyenda kumera tigai kumaka ni mukurathimwo ni Ngai na mureka uguo ni undu wa bururi witu no muno reke tumere ati ihinda riri turenda makorwo mena ona waragania na kihoto riria maranyitirira security niguo gutikage na mathina wagagu kana wingiriri wa amwe kuri aria angi thiini wa ituo cia guthie gwikia kura koguo ni tukumoria mbere magitire aria mara mahetwo wira ucio wa ABC na mamahe ugitiri muiganu niguo mahote kuruta wira wao matakwagagio either ni ateti kana andu aria ekina yo amoka no ndu wa maundu mao kana ona no ndu wa muingi na keri ni tukumoria ati matikae gutumira njira cia kunyarira andu muno ati makiuga ni kugitira maragitira ihinda ria wikia kura reke mahuthire o toria tuonire he hindi kwari na thina guku bururi witu tutikuririkana ni hindi riko no ni uraririkana na kwa mwire muthigari umwe wao kiria kira andu tigai kuhurana tigai GSU akirugama mbere ya andu na akimera reke itwarie etagwo Joseph Ndenge ucio akiaria na andu makiuga haya ni twatiga uria tuguthia gwika ni twatiga ukoro ucio ni twatigana naguo koguo reke tumenye ona borithi ni ke tumuhe borithi kana aria makihetwo wira ucio ona ndaigwa NYS mahota guteithia ari othe idara ciothe cia ugitiri reke mukorwo na uthio wa Kenya uria wendete bururi witu na muramenya ati aria murariria na aria murateithiriria ona aria maroka ekina yacio no wa Kenya geria kumaiguithia na njira ya kihoto. Reverend ungiaga kiugo kimwe kana igiri ungihe eroreri aitu amwe ni thigari amwe mari GSU na kuria kungi na makao makiruta wira muthenya ucio wa Jumaine aria makoragwo honge-ini cia ugitiri ni tukwenda kumuhoera kirathimo kia Ngai mugitungatira bururi wa Kenya ni tuwi ni kwirutira kunene muno ona kumwe ni murutaga wira mathaa maingi muno no reke ndimwire bururi witu wagia thayu ona inyu ni mukugia thayu hindi bururi witu wagia thina ona inyu no mukugia thina na ndiaririkani ciugo cia Jeremia 33 ciugaga bururi wanyu ngikathie wega ona inyu ni mugathie wega na koguo prosperity ya Kenya to ya andu ayangi nginya muthigari ucio tondu uririkane andu aya othe ni mari families ona andu acio a IBC ni mari families ni ureciria tha ici uria aciari yao ciana ciao na family ciao ciraigua koguo ni tukwenda kumuhoya ni njui ni kwirutira kunene mahitia manene mungika ni kwanjia kugayukanio kana mwanjiririe kufeva mwena uyu na guthura mwena uria ungi wira wanyu ti ucio wira wanyu go ni polling station ni ku make sure environment ni njega ati o mundu no athia hure kura yake na acoke inuke na he kindu kingi thaithire andu muthi muno ngiaria cathedral please wahura kura inuka rimwe niturutithagia wira andu acio security wira muritu muno o mundu angikiuga ati kavoti gake eterere nginya riria karitarwo ri polling station ingiko cie very chaotic kugwira witu tukahura kura tureke andu ogitiri marute wira wogitiri na tondu candidate ena agent ake ni matigwo ku marute wira na ungumania ni muru ucio niguo gatuma bururi witu gie na thina thutha uyu ngoda kuhe second 30 cia kuruta ritanire rimwe ria kuria mwisho nigetha tuhinge ndereti ino ni nguhoera bururi witu thayo
please o mundu wina kura ni athia hore kura wahura kura inuka mucii thie na mbere kuhoya aria mararuta wira thii na mbere kuruta wira toria murutaga gwa kawaida mutigetikire ngahiha mundu uri ugakorwo na cira ndakana ria andu mathie barabara-ini reke igoti rikaruta wira wario kiheo kinene muno tuhetwo Kenya kinene ni igoti ritu ni riri murugamo mwega na kugwa ngikohe mundu ugakorwo na cira ni atige kuingiria andu na mbegu itu njithi ni twamuthaitha please mutigetikire ngahiha ithukagia o mundu wothe na kugwa please reke tuthi tuvoti na thayo. Asante muthikafu Anthony Muheria na ngukuhewa seconds 30 nawe urute ritana riaku nigetha tuhingie ndereti ino. A Kenya endwa rekei twitikire muthenya ucio kumira uthie gwikia kura tondu ucio ni wira tuhetwo mbere ni bururi na tugacoka tukaheo ni Ngai. Reke o ringi ni ngumuria twathie ni muthenya wa kirikaniro ti muthenya wa gwiciria ati ni kirumi kana maundu moru magoka reke tuthie twikie kura na njira ya gikeno tukimenyaga ni bururi turathie twakite. Oroho ni nguria atongoria aria marathie gucaria ite reke imwinyihie mbere ya Ngai mugithie gucaria wira uyu itikirani toni turamuha interview ya kura citu uria tugutua matua ma mu Kenya mumetikire muigana uria tugatua na muico na njira ndikiru ati ihinda riri twi thiini wa moko ma Ngai. Ngai ni aratu gitira twi maundu maya mothe twike twina Ngai na nikio ona tugithie gucaria mutongoria turacaria atongoria aria tukuona ni agiriru kuna tondu ni atongoria mena Ngai ni atongoria mataratonia ni magutugwatithania na maundu maria twiriragia tukeririria ithui tandu macio maiguru macio nimo tukwihoka ati ni magutuhe environment ya gukinyira ngwataniro njega ta andu na ikari a bururi witu turakimwirigirira ihinda riega ria gwikia kura na ithuothe tutigathie twina wagagu aca Ngai ariho na mahoya maria turutite na tugatega ni magutuhe hinya koguo tuthie no camba twikie kura na tweterere na tumiririe tutikareke kwagagio kana gwikirwo gucoceo kureherwo maundu ma haro kana rumena. Bururi witu uyu ni witu na Ngai ni arwendete rekei tugitire na tuwake na kura yaku ndugetikire kuheana kadi yaku ya ID kinya ririo gaithi gwikia kura ndugetikire kuthaithwo ati ndugathie kunyitirira kana ndugetikire aria magoka gukuhe ndeto itari haria iri na ndugathikiririe ndeto iria igoka iria cietagwo fake news. Tikira tuthie twake bururi witu Ngai aroturathima. Asante ndimucokerie ngatho muno muthikafu munene Anthony Muheria wa Archdiocese ya Nyeri na Provost Sami Wainaina. Sami ni aragia githungu kiega muno, in fact andu ingi matio ni aragia gikuyu riu koguo riu no arathia giprove kahora kuri ni na kuri andu ingi aria mona atato gikuyu oe gikuyu fiu na no ageithio ni Reverend Harun Muratha ni ndamukira na ni ndero gugeithie ni Father Michael Disho ni ndamugeithie na haya riu ndimucokerie ngatho mugia na kiumia kiega na muririkane muthenya ni wa Jumaine Inoro TV, Citizen TV, Ramogi TV, radio citu ciothe na ona Citizen Digital kundu kugakorokio na maundu maria mako makihanika magithurano maumirira na maundu mothe ma muthemba ucio riu koguo twi haha ni undu waku nigetha tukwire uria githurano giki giguthii na mbere koguo hariria kibande giaku kana passport yaku nigetha muthenya wa Jumaine thinacara cia rucini ugakorwo ukigia na kanya ga kuga no ugutuika president wa Kenya. Haha niho tureta itua ria Kenya. Reke twikirie hanini twacoka Muriuki wa Mucoki na mundu ugwitwo Windrose mathii na mbere na mohoro. Ngai amurathime. Asante.